Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV. Nitwambite maguku ni mwena wa Modern Furniture Pacific. Kuria kiroko kia umuthi Kenya aingi makorirwo makitungwo ni riboti cia kieha makiria amu nduka ino nene ya Murage wa Modern Furniture Pacific ni korirwo ikimuda mwaki no kihumo kia mwaki gitire kiragikimenyeka. Mwiroreri ndi haha ngoro ngikuonia matigari ma indo kana ite iria cigitigarire gukuguo kwa Murage wa Modern Furniture Pacific thutha wa mwaki gukorwo ukimuda. Gutire kuramenyeka muigana wa mamilioni ma mbeca maria makorirwo makiurira thi na kio giake. Murage wa Modern Furniture Pacific akorirwo akigwatira ngumo nene gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria kumania na kio giake gia kuhura biacara amu ni akoretwo akirutaniria muno ari mwanake munini ni araruta wira wa biacara na ugikorwo ugitherema muno makiria. Toguo rakiona nduka ino yothe ni yake na ni akoretwo guku guothe kuraihuire ite na haha niho kuragitwika kihumo kia mwaki gikorirwo gikiambirira na uguo rakiona ite iria cikiuma haha iria citanagikorwo cikihia. Mwiroreri ni ngukorwo ngikuonia kundu kuria cikiri na haha uguo mwiroreri indo ici kana cuma ici nicio cikorwo cigitigara. Ni urakiona ni hindi ahoria a mwaki makorwo makirekereria mihang'o ino no ni kuragikiuma ndogo nini maundu magitiganite nikio manakorwo makirekereria haha uguo wira wao. Na mwiroreri mwena uria ungi ni urakiona ite iria cigikorirwo cikihonokio thiini wa uhonokia wa mwaki guku guo nduka-ini ino ya Murage wa Modern Furniture Pacific. Na ite kana indo iria cikorirwo cigikihonokio nyingi wacio ni korirwo igithukanga. Ni urakiona tagiki uguo haha uguo ino tokorwo irari metha irari giti ici ni indo ingi haha uguo ici ciothe cikoretwo cikiunikanga itengi nicio cicikiri haha uguo na mwena uyu ungi nicio ici cikomaniriire haha uguo ni cikoretwo cikiunikanga koguo no cikorirwo cigikihonokio na citinagikorwo cikihia. Ingi nicio ici na ici nocio indo iria akorirwo akihonokia kana andu makorirwo makihonokia na niguo maundu makihana. Mwena uria wa iguru ni urakiona kuri na aruti a wira aria makoretwo magitukanirwo makarigwo gugwikwo atia na mwena uria ungi hari uguo ni waria mamakite muno makiria hari uguo mararigwo magukorwo magika atia. Yes, mwiroreri uguo niguo maundu makihana guku guo nduka-ini nene ya Modern Furniture Pacific. Na mihang'o ya gukorwo andu makihoria mwaki ni hindi ya korwo ikirikirira. Yes. Ici nicio ngari cia zima moto iria cikiuma mwena uyu. Thengiu muno mwiroreri. Uguo niguo maundu makihana guku ni kwa Modern Furniture Pacific. Na haha uguo niho mwaki ugituthukite. Yes, na maundu maya mothe makorwo makihanika. Hathara ya mbeca citari cirakimenyeka ni cigana atia nicio cikorirwo kana niyo ikorirwo ikioneka. Yes, uguo niguo maundu magitarie mwiroreri. Ikaro haha uguo nigetha ngorwo ngikumenyithia next ni atia tukorwo tukiraniria na andu iganona nigetha tukorwo tukimenya kuthiri atia kana kurathiri atia. Thank you so much. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri riu ni hindi Modern Furniture Pacific kana mihang'o ya kuhoria mwaki ni hindi yakorwo ikirikirira guku mwena wa agri business.
kuria mwaki ukorirwo gũtuthũka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Koguo ũrakĩona aruti a wĩra mũndũ ũmwe na andũ magĩtiganĩte, na haha niho hakiuma kana niho mwaki ũkorirwo ũkĩambĩrĩria. Nĩguo makĩrĩ harĩa igũrũ wĩra nĩmonete tukanĩrwo mũthenya wao. Harĩa ũrakĩona andũ arĩa makiuma nĩho harakoretwo hakĩrĩ na itĩ nyingĩ mũno makĩria, na toguo ũrakĩona mwĩroreri ciothe nĩcikoretwo cikĩrĩka kũhĩa, matinagĩkorwo makĩhota kũhonokia ona kĩ. Hello, sasa. Ndukagĩte haha ũguo, ici nĩ indo iria imwe cia iria cikorirwo cikĩhonokio hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũyũ ũkorirwo ũgĩtuthũka.
Hi. Poa. Online.